Eh, nĩ ũrĩ wandĩti dada Sara? Aca, tũtirĩ twakorwo twĩ ndũgũ-inĩ ya kĩwendo na dada Sara tiga kũrutithania wĩra. Ĩndĩ akwĩra ona twanakoma ũrĩrĩ ũmwe na tũtihutanirie. Ĩĩ. Ona tũ ona tũiganĩrĩire magũrũ na tũkĩnyitana. Na ndara- mũtirahiũha? Aca. No we nĩ wahiũhaga. No wende kũmũndĩti? Dada Sara, Ĩĩ. aca. Ndingĩhota tũngĩtindaga tũgĩtheka. Haya, no wende gũcoka kwa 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 Mbote gũthiĩ na mbere na kũruta wĩra? Aca. Ndũngĩenda? Aca. Rĩu harĩa nginyĩte thaa ici rĩ, Eh. nĩ hotete kwĩrũgamia. Ĩĩ. Rĩu nĩ ta gũcoka na thutha ndingĩenda. Na ningĩ nĩ warerirwo ndũngĩgĩtũra handũ hamwe. Ndũngĩtũra ũreragwo. Ĩĩ. Ĩni. Kĩũria kĩu kĩngĩ ndatinda ngĩkũria ndũretĩkĩra kũnj are you nĩ ũrandĩti Hadi Sam? Aca. Sincere, gũtakĩrĩ mũndũ ũngĩkũria. Kamaka ndingĩmũkana kamera-inĩ. Ndũngĩmũkana kamera-inĩ. Aca, ndiramũndĩti na tũtirandĩti no ndakwĩra onake nĩ ndĩ wĩiru wa ũrata na nĩkĩo ũkoraga ona kaingĩ rĩ tũtiracera na dada Sara. Tondũ rĩu rĩ agwĩtire kana ndĩmwĩtire mena mũndũ. Ĩĩ. Na rĩu niĩ ndiĩ ndiĩ nyendaga Rĩu gũkorwo njũrie- nĩ niĩ ndĩyo. Nĩ ũrĩ wamũrũmia gakeki? Ũ. Handsome. Aca. Tamaka. Tandora. Ngũgĩ ndirĩ ndahũrwo. Ndirĩ ndahũrwo. Ndirĩ ndakwĩra ũndore tũrorane ũguo. Tũtikĩrorane Anthony. Ndirĩ ndamũrũmia. We! Ii, tamaka ma. Haya. Ii. Nino nĩ wĩikarĩte na Dada Sara na wĩikarĩte Mbote. Ũngĩrwo choose one of them, Dada Sara or Mbote? Eh, bote. Eh, ah, bote. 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 Eh, Ehe. ĩni. Na ndinauga ndĩna mahati. Eh. Na ndinauga ndĩna ũru no ingĩ choose bote. Okay. Ĩĩ. Nginyie hau. Kinyia hau. Thank you. Thank you nĩ njĩtagwo Ngũgũ wa Karanja MC twĩna CEO wa Fineland Properties Limited. Wĩ mwega? Ndĩ mwega. Ndũkĩgeithie mwĩroreri harĩa. Asante sana. Wĩ mwega mwĩroreri wa Ngũgĩ wa Karanja TV. Ha marĩtwa njĩtagwo CPA David Thugu na nĩ niĩ CEO wa Fineland Properties Limited. Karibu sana. Ĩĩ. Twakũrehe ũmũthĩ Genesis Phase Rĩu 2. ĩno nĩyo Genesis Phase 2. Ĩno nĩyo the mega Genesis Phase 2. Thutha wa Genesis Phase 1 gũthira. Yothe sold Rĩu out. rĩu rĩ Genesis Phase 2 nĩ kuga atĩa? Genesis Phase 2 rĩ, wa mbere twambe tũmehe geographically kũrĩa ĩrĩ rĩ. Ĩĩ. Ĩ Murang'a County kũndũ gwĩtagwo Kĩharũ constituency. Ĩĩ. Na waigua Kĩharũ constituency, Kĩharũ constituency nĩ kwa MP twendete mũno Ĩĩ. etagwo Na ndĩmera Ndindi Nyoro. waigua Ndindi Nyoro wa gwĩtwo menye kwĩna barabara ya rami, kwĩna maĩ nginya ma kũrĩma, kwĩna thitima, kwĩna mathukuru na kĩ, yani na no ũke wake gũkũ, ciana ciaku rĩ igathomaga thukuru burĩ. O gũkũ ciĩkuo nyingĩ mũno. Na kuma Murang'a town gũka haha rĩ, twaria ndagĩka 10 less than 10 minutes gũkinya haha. Na nĩ kũndũ kwega, nĩ kũndũ red soil. Neighbors matirakĩona Neighbors ndĩramona nĩ haha. We have 50 by 100 plots, well beaconed, going for 650, na nĩ discount tũraheana. Tondũ project ĩno ndĩrĩ na tofauti mũno na these Genesis other Phase 1. Genesis Phase 1. Rĩu koguo andũ arĩa a mbere ikũmi magũka tũkũmenderia 650. No ũke ũtũ contact, you can pay 50% balance ũrĩhe na mĩeri ĩrĩ kana mĩeri ĩtatũ. Yes. Okay, so oguo tũrakwĩra mũrori nĩ ũke gũkũ oguo waigua nĩ kĩharũ menye maũndũ macio mothe nĩ inclusive. Mothe nĩ inclusive. Na tũrakwĩ introduce Genesis Phase 2. Take advantage of the season. Gũkũ tũkwĩraga tũrakwenderia broti ti kũndũ ũreterera gũkũre. Aca. Tũrakwenderia kũndũ gũkũrĩte koguo no gũthiĩ na mbere no gũthiĩ na mbere na maũndũ mothe nĩ megũkorwo me mega. Yes. Namba cia thimũ? Namba cia thimũ nĩ 0768 88 99 23. Waranĩrie na CEO wa Final Properties Limited nĩgetha nawe wĩgĩre mũgũnda na tũgacokia ngatho tugaga Ndakũgeithia mũrori wakwa njoke ngũnyite ũgeni thĩinĩ wa tabarĩra itũ ya mũthenya ũmũthĩ. Nĩ mwĩhoko wakwa ũrĩte namba gũkĩgacĩra thĩinĩ wa maũndũ marĩa mothe ũkoretwo ũgĩka na kũndũ kũrĩa guothe ũkoretwo ũgĩthiĩ maũndũ maku mothe makoretwo makĩgacĩra. Niĩ njĩtagwo Ngũgũ wa Karanja MC mũmbũi wa mbarĩ ya Marigũra nyamũkĩre ĩmwe kwa ĩmwe kumagia mũkawa wa Golden Palm. Ngwĩraga Golden Palm nĩ kũndũ kwega mũno ũgĩũka ũhurũke na family na arata aku, nĩ kũndũ gũthaka one day one time. Nĩ ũrĩũka wone maũndũ marĩa mothe tũkwĩraga na tũcokagia ngatho cia mwanya. Tũkũrehagĩra tabarĩra cia gũgũtara, gũkũhĩgia na gũkuonia njĩra. Rĩmwe nĩ tũkũrehagĩra maũndũ maritũ andũ makoragwo makĩenda thĩinĩ wa ũtũũro. Kwĩna andũ angĩ mokaga kwĩitũra gũkũ, kwĩna andũ angĩ mokaga gũkena gũkũ. Kĩu nĩkĩo gĩtũmaga twĩtwo The Mũrĩo Family. Na tũgakorwo tũgĩthikĩrĩria mũndũ wothe nĩ arĩ na mweke wa kwĩyaria. Gũkũ tũtirĩ rũmena, tũbunjagia thayũ. Tũmbĩtwo tũrehe gĩkeno kũrĩ andũ arĩa angĩ, na ũguo nĩguo Ngai atũmire tũmbwo mũno, na tũgacokia ngatho cia mwanya mũno. No njĩtĩkĩre ngũrikanie atĩ ũgĩthiĩ na mbere na gũtwĩrorera no wĩgĩre na gathimũ kega kuma gwa Phone Place. Phone Place nĩ kũndũ kwega ũngĩthiĩ ũgũre thimũ yaku legit, ũngĩthiĩ ũgũre accessories ciothe cia thimũ nĩyo charger, kana ũgũre covers, no ũthiĩ ũgũre speaker cia bluetooth, no ũthiĩ ũgũre kĩndũ gĩtagwo thaa ya guoko, ũthiĩ ũkagũre gwa Phone Place, no ũthiĩ ũgũre indo ciothe cia mĩhĩrĩga ngũrani, tablets cia ciana na speaker cia bluetooth. Macio mothe makorwo kũrĩa mwena wa Phone Place. Ũngĩthiĩ kwa Nairobi Bazaar House, ũthiĩ first floor, wathiĩ kũu nĩkuo tũkora kũu ũguo na nĩkuo tũrĩ. Ũnjĩtĩkĩre ngũririkanie atĩ wathiĩ kũrĩa Phone Place, no ũhote gũkorwo ũkĩgũra indo ciothe na bei bacĩrĩre, especially wamera umĩte kũu kwa Ngũgĩ wa Karanja MC, ũmere umĩte gwitũ, nĩ ũkũheo discount mwaki mwaki. Teng'era mũno na ihenya mũno nĩgetha wĩgũrĩre indo icio na njĩra bacĩrĩre wega mũno, na maũndũ maku mothe nĩ megũkorwo me mega. Phone Place nawe tokuo ũkĩrutaga wĩra? No ni no kuo ndutaga Ngũgĩ witũ. Nĩ ũhetagĩra nyoka kũu? Ona ni no ndutaga kuo. Ĩĩ. Ĩni. Mwendagia kĩ? Tũtikĩendagia thimũ na indo ciothe cia thimũ. Ĩni, na tũgathondeka tũgeka repair. Ta twĩre cia Big Voices. We cia Big Voices rĩ, nĩ ti tarĩki 6 June. Tarĩki 6 June. Nĩ tarĩki 6 June. Ehe. I millennials. Millennials. Millennials rĩu nĩ ithuĩ. Nĩ inyuĩ. Twĩna igongona inene mũno mũno mũno, rĩgakorwo kũ? Rĩgakorwo harĩa Tatu City. Ĩĩ. Ehe. Na kũingĩra ũrĩa ũreka atĩ tene nĩ ararengerwo ciringi 500. Akorwo kũingĩraga na 15 rĩu arĩa kũrĩa regular. Ehe. Ũkarengerwo ciringi 500 ũkaingĩra na 1000. Okorwo aingĩraga na 25 rĩu aya gũkũ gatagatĩ ũkarengerwo 500 ũkaingĩra na haha gwatu. We hau nĩ hega. Mũndũ angĩka atĩa nĩgetha egĩre tigiti? Mũndũ nĩgetha egĩre tigiti arathiĩ harĩa agasearch Big Voice kũrĩa kwa Madvan. Nĩ Madvan kana Madvan? O ũrĩa ũkũ ũguo. O ũrĩa ũkũmĩta ĩĩ. Kũrĩa kwa Madvan. Ĩĩ. Ĩĩ. Ũgathiĩ kũu ũgasearch Big Voices, ũga click, ũgakĩrĩha, ũhoro ũcio ũgatuĩka. Na tũtũngane mweri cigana? 6 June. Mweri 6 June nĩguo twĩna June. nĩguo twĩna igongona inene mũno getĩkĩra kũnyitanĩra hamwe na ithuĩ Phone Place. Big Voices mũthenya kuu gũkaina, tũkaina nyĩmbo iria tũinaga, piga makofi piga makofi, nĩ nĩcio tũinaga hĩndĩ ĩyo. Cia Jua Kali na Cia Wahu. Jua Kali na Wahu kuu ũguo. Na Waire. Na Waire. It's a very very big event na nĩ njũĩ nĩ kĩrĩ njega. Atha ici ũhana atĩa? Niĩ ndĩ mwega You look kuma smart, menyerete gũkuona na Asante sana. mahiga. Ĩhĩ makuo makĩ ũguo marinda. Ũmenyerete kũnyona na mabiriri. Ũmũthĩ ndiagĩũka. Ĩĩ. Ĩni. Ũhithaga indo njega ũũ? Anjĩra ma. Nĩ ũru. Nĩ ũru Ngũgĩ. Tiga nĩ harĩ itamenyete. Indo iria njega nĩ iria ene. Ĩĩ. Aya. Tũtirĩ tũrakinya hau. Tũtirĩ tũrakinya hau, geithia mwĩroreri harĩa na wĩ introduce wega twambĩrĩrie. Mwĩroreri wa Ngũgĩ wa Karanja TV. Nĩ Ngũgĩ wa Karanja TV. Nyambe ngũgeithie na ngũnyitie ũgeni gũkũ kwa Ngũgĩ wa Karanja. Mũthenya wa ũmũthĩ wĩna commander mwenyewe kana Njoki wa Ndegwa. Ũmũthĩ nĩ niĩ ndĩrathamaka kũndũ gũkũ. Ĩĩ, ũmũthĩ nĩwe nĩ yaku nĩyo irima. Ũmũthĩ nĩ niĩ ndĩ gũkũ. Ĩĩ. Mũgĩkũyũ oigire atĩrĩrĩ, o ngui na Na mũthenya mũthenya wayo, wa ihĩndĩ. ndakwĩra. Ũmũthĩ rĩu nĩwe wĩ gũkũ. Ũmũthĩ nĩyo. Rĩu rĩ, wambe ngũrie atĩrĩrĩ, wambere, hey, we smart by the way, Thank you know, you so much. sometimes ũhotaga atĩa nĩ rũrũ yaku nĩ nĩ kuonania ta ũtarĩ sawa, wĩ mũndũ wĩ rĩrĩ wĩ mũcamba. Ndikorwo ndĩ sawa. Ndikorwo ndĩ sawa gĩthemba. Ĩĩ. No nĩngĩ, no Ngai nĩ akĩndeithagia. Nĩũĩ maũndũ mothe tũkĩhotithagio nĩ Ngai. Ũngĩkorwo wĩ mũhoi, Ngai nĩ akuonagia njĩra. Ĩni. Ngai, ona heragwo atĩrĩrĩ, atĩ njĩra ya Ngai rĩ, nĩ ĩrĩ gĩtuĩri, nĩ ĩrĩ gĩtwari. Gĩtwari. Ĩĩ. Ĩĩ. Ehe. Ndakwĩra na nĩkĩo rĩu ngĩkĩrĩ haha mũthenya wa ũmũthĩ. Ĩni. Kĩũria gĩakwa kĩa mbere ngũkũria nĩ atĩrĩrĩ, kwĩna nĩ tũkoretwo tũgĩkuona mwĩna mũndũ mũrathondeka tũ video nake harĩa ũguo mũkĩendagia mĩgũnda na kĩ ũguo, kũratuĩka nĩ your boyfriend. Is it true or is not Na nĩ true? wateng'era Ngũgĩ. Nĩkĩo ndeng'era tondũ niĩ nyendaga kwambia interview na thutha. Ũngĩamba kũria atĩ Ũngĩamba kũnjũria ndũire kũ. Ĩhĩ, niĩ nyendaga kwambia na thutha nĩgetha rĩu tũke rĩu tũihũrĩtie nyama. Wanyonaga ndĩ kwa mami ngĩcoka ngĩandĩkwo kũndũ Haya, mĩciĩ ngĩcoka rĩu nĩ tũkĩambe rĩu we wathiĩ direct. Tũke twambe journey yaku ĩkoretwo ĩhana atĩa by the way? Journey yakwa ĩkoretwo ĩ njega onawe nĩ njũĩ nĩ wonaga ũguo. Kuma nderũgamia Ngai nĩ okire. Ĩĩ. Ĩni. Ĩĩ. Rĩu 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 tondũ me hingo ciothe menya nĩ atĩrĩrĩ, hingo ciothe rĩ, kwĩragwo atĩrĩrĩ, comedy yaku wambĩrĩirie kũ? Let's start there. Comedy yakwa obvious gũtirĩ mũndũ ũtoĩ ndambĩrĩirie kwa Dada You know, Sarah. tondũ kwĩna mũndũ watũngana nawe rita rĩa mbere for the first time, kwĩna andũ matũngana rĩ, twĩragwo atĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa mũreka interview na hĩndĩ ĩrĩa mũraria rĩ, tau no ngũrie ciũria na iria ciothe rĩngĩ ndanakũrie, tondũ kwĩna mũndũ watũngana nake e viewer waku. Ta rĩu ngũrie, waciarirwo kũ na ũkĩrererwo kũ? Ah, ngugi na nĩguo twĩkĩte atĩ na nĩguo njugĩte gũkũ maita Mwĩre maingĩ kũrĩa, kũrĩa mwĩrĩre, ũyũ nĩ mwĩroreri mwerũ. Niĩ ndĩ wa Nyandarũa, handũ gatũra getagwo Rũtara. Kũu nĩkuo njiarĩirwo, ngarererwo, ngathomerwo, ngathomera kana Ndũndũri. Gũtirĩ mũndũ ũtoĩ Ndũndũri. Tondũ ndĩrenda gũkũruta gwĩka interview rĩ, wĩragwo atĩrĩrĩ, ona ĩkorwo waneka interview rĩ, nĩ ũbatiĩ gwĩka recap Okay, ya kũrĩa umĩte. kũmaririkania nyumĩte Kũmaririkania. Ndũndũri. Ĩĩ, ũmaririkanie nĩgetha mwĩroreri ahote gũ catch up nawe, tondũ kwĩna mũndũ Okay. atũngana nawe for the first time. Eh. Kũu nĩkuo ũrerirwo na ũkarererwo na ũgakũrĩra. Ĩĩ. Rĩu rĩ, comedy yaku wambĩrĩirie rĩ? Comedy yakwa ndambĩrĩirie 2023. Twanjĩtie na mũndũ wĩtagwo Dada Sarah. Tũtieke anjĩtie mami, nani ndĩ mwarĩ. Ĩĩ, na tũgĩikara nake o mĩaka ĩkũringe hakuhĩ na. Ĩĩ. Na hĩndĩ ĩyo nĩguo wona ũtheri wa kũmenyekana. Hĩndĩ ĩyo nĩguo rĩu ndamenyekana ng'ongo na ng'ongo. Hĩndĩ ĩyo bũrũri mũgima nĩ hĩndĩ wa kũmenya. Hĩndĩ ĩyo nĩguo wakiraki wambe wĩrorere Komanda. Ĩĩ, na ndathiĩ wega mũno. Mũgĩcoka mũgĩtigana na Dada Sarah. Tũgĩcoka hagĩkinya handũ o ta ũrĩa wakinyire handũ kwanyu wagimara warĩkia thukuru, ũgĩkiuma ũgĩũka Nairobi gwetha mĩaramano, no taguo hakinyire handũ nani ngĩkiuma ngĩthiĩ Nairobi gwetha mĩaramano. Ũgĩthiĩ rĩu gũkorwo ũkĩandĩkwo wĩra. Ngĩthiĩ ngĩkorwo ngĩkĩandĩkwo wĩra wa maid. Ĩni. Na ũgĩkĩruta. Na ngĩkĩruta gwa kahinda. Kũrĩa kwa Mbote na Wanjirũ. Ũkĩruta for sometimes. Ngĩruta for some time. Ndarutire anga mĩeri 8 9. Hau, ĩĩ. Na to ta ũrĩa maita maingĩ mũno kwarutwo mũndũ ndagĩtũraga kũu rĩ. Mũndũ ndatũraga handũ hamwe ningĩ wĩ maid. Ningĩ ngĩona ũtheri. Rĩu ningĩ ũgũcoka ũthiĩ kwa oima kũu wathire kũ? Tondũ kwĩna andũ aingĩ mũno wathire kũ by the way? Kwĩrũgamia. Haya, werũgamia nĩkĩ wathire gwĩka? O ũrĩa njĩkaga, gũtirĩ ũndũ ũcenjetie. Tondũ wa mbere nĩ twambĩte gũkuona in a very very special way, tũkambia gũkuona, rĩu nĩ ũrahota gwĩka comedy ici ciaku, nĩ ũrahota gwĩka maũndũ maku mothe ũguo. Ta ũngĩra mũrĩguo ta currently nĩkĩ ũreka? Ndigwĩciria hena ũndũ ũcenjetie, tondũ ũrĩa ndekaga kwa Dada Sarah, ũrĩa ndekaga kwa Mbote, no rĩu nĩ hakinyire handũ anga ngĩgimara makĩria. Ngĩanjia kuona ũndũ itonaga hĩndĩ ĩyo. Hĩndĩ ĩyo ndahanaga ta hĩndĩ ĩyo ndanyitagwo guoko, he maũndũ itonaga. No rĩu nderũgamia anga kwĩragwo mũthuri aikaire thĩ. Onaga haraya. Rĩu kuga mũtumia aikarĩte thĩ. Onaga haraya. Rĩu niĩ ndĩ ta mũtumia njikarĩte thĩ. Ũkĩ onaga haraya. Ngĩona haraya. Ngĩkĩhota kwĩrũgamia. Ngĩgĩtuĩka brand. Rĩu tũcemanagia nawe ndĩ brand my event-inĩ. Wĩ gwa Phone Place, rĩu tũcemanagia Nawe wĩ kũu ũguo, wĩra. ũkĩruta Na niĩ ndĩ kũu na ngĩruta ũkĩruta wĩra. Twĩ magongona twĩtĩtwo handũ. Nawe wĩ kũu ũthiĩte kũu ũguo. Twĩtĩtwo handũ. Na niĩ ndĩ kũu ũguo. Rĩu ngagĩkenera Ngai nĩ ũndũ wa ũndũ Wa mbere, it is so encouraging tondũ rĩ, wa mbere, o ta ũrĩa niĩ njugaga atĩrĩrĩ, gũtirĩ mũndũ ũciaraga mwana, nĩgetha atũre mathiũrũrũkanaga nake. Mũndũ wothe agĩaga mwana nĩgetha mwana akũre na akinyanĩre. Nĩkĩo tũtũma, nĩ tũkenaga mũno kuona mũndũ agĩkũra kuma gĩkĩro kinya gĩkĩrĩa kĩrĩa kĩngĩ. Ona the reason why tũhũthagĩra platform ĩno nĩ gũtura andũ matuĩke indo nene mũno. Kũratuĩka you are in a relationship na CEO. You know, what is happening? Is it true? Nĩ gũcokete gũkaritũha mũno thutha ũyũ. Na no Twambĩrĩrie wega. atĩrĩrĩ, twambe twĩyũrie atĩrĩrĩ, CEO rĩ, mwarutana nake kũ? CEO rĩ, twarutana nake ahete wĩra. Ahete wĩra wa kwendagia mĩgũnda. O ta ũrĩa John agĩtũhete wĩra wa Wa kwendia thimũ, ĩĩ. Rĩu hau tiho twakĩmenyanĩire rĩu, ngakĩona nĩ ndĩrendia tũmĩgũnda mũno. Tũgĩtuma ndũgũ. Nayo ndũgũ ĩkĩrũma na ĩkĩmata. Noguo nĩguo ndũgũ ya matire. Are you in a relationship? Aca. Mũtirĩ ndũgũ? Tũtirĩ ndũgũ. Kaĩ wamaka? Tikũmaka tondũ niĩ nĩ njũragia ciũria nditũ. Aca, tũtikoragwo na ndũgũ ya kĩwendo. Nĩ ya kĩwĩra. Nĩ ya kĩwĩra. No rĩu ũmenye sometimes kĩrĩa andũ marauga nĩ atĩ tondũ nĩ kwambia kuga nĩ handsome na kĩũguo, you know, andũ makambia kuona ta hena ka relationship kara develop hau. Kana no njĩra ĩmwe ya kwendia? Aca, no handsome. We to mũru. We to We to mũru. We ta kĩndũ kĩũru. No kĩndũ kĩega we. Na no mũndũ Tondũ ngĩmwĩta handsome rĩ, nĩ kuona ndonete nĩ handsome. Na rĩu ndakĩmwĩta rĩkĩrũma. Na nĩ rĩathire rĩthiĩte o wega tondũ nĩ rĩendangĩtie mĩgũnda. Ĩĩ. Ĩni. Koguo nĩ mwendangĩtie biũ. Nĩ twendangĩtie biũ nĩkĩo wona ndendaga kũndekia. Ĩĩ. Ĩni. Ona angĩgabuta wĩra nĩ akorio kĩũria. Rĩu njũria atĩrĩ, rĩu rĩ, so andũ arĩa marakorwo makĩona makiuga mona haha ta hena relationship ĩho, ũngĩmera atĩa, you know? Ingĩmera rĩu ingĩmera atĩa, tondũ rĩu andũ matiagaga ũndũ wa kuga, arabu ndimenyaga nĩkĩ andũ makoragwo na meciria ma atĩ wĩ mũirĩtu wona na mũndũrũme thikũ igĩrĩ ithatũ cikĩre inyuĩ mwĩna ndũgũ ya kĩwendo kana hihi nĩ mũrakomania. Ĩ nũĩ tũrĩ arata na arata biũ. No of course, tondũ ona mũngĩringio nĩ ona njugaga Na mũrata njiguagĩra wĩiru. Ĩ nĩ ona njugaga atĩ ũkaigua wĩiru atĩa? Itakĩendaga kũmuona na mũndũ. Nĩ ona njugaga atĩrĩrĩ, ona mũngĩtuĩka atĩ nĩ mũgũthiĩ mũkomanie kana mwĩke maũndũ marĩa mangĩ mothe rĩ, mũrĩ andũ agima. Tũrĩ andũ agima, hatirĩ mwana. Na hatirĩ mwana, so you know, it doesn't concern many people. Tiga no ũndũ ũkĩrĩ in public domain andũ nĩmekĩendaga kũmenya rĩ. Nĩguo. Nĩ ũmũneaga mũgũnda arĩme? Mũgũnda ndimũneaga arĩme tondũ rĩu ndingĩkĩenda gũthũkia ũrĩa ũrandĩhĩra nyũmba. No wega to gũkĩũria ndeto ndũgĩcikĩrĩ oro gũkũ. Ndingĩenda gũthũkia harĩa harandĩhĩra nyũmba tondũ rĩu ũmenye rĩu mũkwanjia ndeto ĩyo rĩ, gũthiaga ũguo gũkaritũha kidogo. Ĩni, na nĩ mũgũthũkia Na nĩ mũgũthũkia wĩra, na wĩra nĩguo Ĩni. ũtũmĩte mũkorwo mwĩho. Ĩni. Ngwĩciria nĩ ona handũ makorwo merĩire ona niĩ no na andũ aingĩ mũno magĩtũra makiuga haha mwĩna relationship anga nao, anga nao nao, anga relationship anga mweka ũguo, you know, gũtikĩagaga ũguo. Gũtiagaga. No ndĩrakĩonire rĩngĩ, I loved your content mwĩna Muigai wa Njoroge. Mwarutanire kũ na Muigai wa Njoroge? Muigai wa Njoroge nĩwona ũguo twacemanirie na mũndũ ũgwĩtwo Gatepath akĩhe wĩra. Noguo tũgũcemania na Muigai, no rĩu ngĩrĩ mũini wa nyĩmbo cia gospel. Rĩu o gũkũ gospel-inĩ nokuo tũgũcemania na Muigai. Nake nĩendete ũrĩa njĩkaga. Ngwĩciria ona ndarĩ influence ũngĩ tiga niĩ. Niĩ no niĩ ngoragwo kũu, no niĩ ndĩgangaraga kũndũ kũu. Ĩĩ, na rĩu tũgĩgĩthiĩ tũkĩiguana, tũgĩcoka tũkĩmatania nginya ũmũthĩ ũyũ na tamaka ndĩ wĩra. Rĩu thaa ici wĩ brand ambassador wake. Brand ambassador wa Muigai. Nĩkĩ mwendagia? Twendagia iratũ, bagi cia atumia, iratũ cia atumia mũno mũno andiraga na indo cia atumia. Ĩĩ. Hey, ndũgĩthiĩte wega mũno wĩ brand new, wĩruta wĩra gwa Phone Place, wĩ kwa Gate Path, rĩu thaa ici Muigai wa kwa Njoroge, Muigai. ona gwa Ciro wa GP korariganĩrwo. Ona kũu ũrĩ o kuo. Ai, niĩ kwa ini arĩa anene anene. No rĩu njũrie atĩrĩrĩ, weciria atĩa gũka na, you know, gũthondeka brand ĩyo ya kĩndũ kĩhana atĩa? Ndabundithirio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Mbote, nĩũĩ kaba gũkĩaria ma. Mbote nĩwe wanjĩtire handũ kamũcemanio akĩnjĩra, nĩwona we ta menya nĩkĩ gĩ thĩiniĩ waku, we nĩwe ũtamenyaga wĩũ. Nĩwona we no wĩke maũndũ maingĩ mũno na maũndũ manene, ta wĩĩtĩkie, tondũ nĩ kwĩĩtĩkia ũtakoragwo wĩĩtĩkĩtie. Akĩnjĩra ta thiĩ wĩbundithĩtie kahora kahora, ũguo ona hĩndĩ ĩno ũramba rĩngĩ kũnjaga online rĩ, ndakoragwo ngĩbundithia kahora kahora nginya Ngai akĩndeithia ngiumĩra. Ĩni. Gũthondeka your own Gũthondeka brand. brand. Nĩ ndamĩthondeka na maũndũ maingĩ maritũ tondũ ti hahũthũ kũmenyera. Ta rĩu niĩ ndamenyerete na dada Sara haha. No, no, yani we nĩ kũhũ-, we rĩ, nĩ gũbindwo ũrabindwo. Nĩ gũbindwo ndĩrabindwo. Rĩu ndamenyerete ũguo, ndathiĩ rĩu ningĩ kũrĩa kwa Mbote, rĩu ningĩ nĩ haha. Rĩu Mbote akĩnjĩra rĩu tũrenda nawe arĩa marĩũka. That is good of them. Yes. Na rĩu nĩ nyonete Ngai agĩkĩte maũndũ mega na maũndũ manene. Niĩ tondũ ndieciragia kwĩ mũthenya ũguo ũmwe ũgakĩa ũguo ngũgĩ nduĩke brand. You know, sometimes, you know, tondũ kwĩna andũ aingĩ mũno maratwĩrorera haha, you know, there are people maratwĩrorera haha, but mũndũ no nginya ambĩrĩrie handũ. He, no nginya wambĩrĩrie handũ tondũ ti hahũthũ. Ti hahũthũ. Hatiarĩ hahũthũ, no rĩu ũkĩhoyaga Ngai no ũgĩkĩraga kĩo rĩ, nĩ hathiaga ũguo hahũthĩte. Atĩ ta rĩu kwa mĩhiano iga tuiga atĩrĩrĩ, you know, no nginya wambĩrĩrie handũ. No nginya Handũ rĩngĩ ona wambĩrĩrie rĩngĩ no handũ. ũkorwo atĩ ndũrona umithio mũnene mũno, no Ngai nĩ aragũteithia nĩ tondũ Ngai nĩ aragũteithia. nĩ ũramba gũthondeka rĩtwa. Ona ta rĩu arĩa mekwa dada Sara rĩ, thaa ici rĩ, acio nĩo ingĩamba gwĩka atĩ, acio nĩo ingĩamba kwĩra mahũthĩre kanya kau wega. Tondũ ona mũndũ gwĩtĩkĩra gũkũhe platform ĩyo nĩ gĩtĩo Mahũthĩre kanya kĩnene. kau. Nĩ gĩtĩo kĩnene, reke ngwĩre. Tondũ mũndũ gũkuoya ũguo ikare nawe mwaka wa mbere, wa kerĩ, e nyina, e maitũ. Wa mbere, wa kerĩ, na ti kũmũrĩha ũramũrĩha. We nĩ brand already athondekete tene. Arenda ũke ũcuhĩrĩre brand ĩno nĩgetha ũthiĩ ũtuĩke kĩu wendaga gũgatuĩka. Wacuhĩrĩra kĩndũ rĩu nĩgetha nawe ũgatuĩka kĩu. Rĩu ũmenye hatikoragwo he hahũthũ, rĩu niĩ ngĩmera mahũthĩre kanya kau wega. Ĩni. Haya, wa mbere nĩ atĩrĩrĩ, you know sometimes ũmenye nĩ atĩrĩ, ta rĩu we ta matarĩrie kajani gaku, matarĩrie manyitĩrio jani. Ta rĩu niĩ ndanyitana na mũndũ ũgwĩtwo Dada Sara rĩ, niĩ ndiaikarire mwaka ũmwe. Wamũrutire kũ? Twarutanĩte online. No nĩ kuona onete atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩyo nĩonete ndĩna courage, tondũ tũnyamũ tũrĩa ndekaga rĩ, ndiekaga comedy, no nĩ ta kwaria ndaragia, ndarĩ wa mũratha ndarĩ wa Warĩ mũtarani. Ndarĩ wa mũratha hĩndĩ ĩyo, ndarĩ mũtarani wĩ gatũ, no ndagĩtaraga andũ arĩa marĩ Gulf tondũ nĩkuo ndarĩ. Rĩu ngĩmatara ngamera mũndũ gũikarania na Mwarabu, tondũ nĩ ndonete mũndũ gũikarania na Mwarabu, Mwarabu maũndũ marĩa endaga na marĩa etendaga. Rĩu nĩ ndageragia kwaria online, Dada Sara rĩ. Tondũ kwa mũhiano, ũtanakinya hau ũguo rĩ, tondũ nĩ maũndũ marĩkũ Mwarabu atendaga, for the sake of the people that are watching us, nĩ maũndũ marĩkũ tondũ we nĩ wĩikaite kwa Mũrabu, nĩ maũndũ marĩkũ niĩ ndendaga? Rĩu niĩ nĩ ndonaga Mwarabu ndendete rĩrĩ, mũndũ ũtaiguaga ũrĩa arerwo. Ta rĩu akwĩra, tuge for example, ta rĩu akwĩre ndarenda kĩ, ndarenda gũkuona na thimũ mathaa ma mũthenya, oya thimũ wakoma. Rĩu angĩona nĩ ũramwathĩkĩra rĩ, nĩ mũthiaga mũgĩte o mũkĩ-adjustaga mũkĩ Ĩĩ. Ii. Rĩu nĩ ndiagĩtaraga andũ maũndũ ta ma Wameraga maũndũ marĩkũ hĩndĩ ĩyo hĩndĩ ĩyo? Ndiagĩthiaga online, ngoyaga thimũ ũguo ngakĩnyita, ngamera rĩu rekei ndĩmwĩre andũ arĩa mwĩ Gulf, wona tũũndũ ta tũu ũguo. Hau nĩho Dada Sara nyoneire. Ũkaigua akĩnjĩra, "Ĩ, na nĩ nyendete ũrũme waku," na ni ngamwĩra, "Hi, niĩ nani nĩ nyendete tũmĩthako twaku." Tũgĩthiĩ ũguo ona tũtiaheanĩte namba, nga namba twacokire kũheana ndĩ hakuhĩ gũcoka Kenya. Twaragio kũu inbox icio cia TikTok. Tũgĩkĩaria, tũgĩkĩaria, tũgĩkinya handũ rĩu tũkĩheana namba ndĩ hakuhĩ gũcoka gũkũ. Rĩu twakĩheana namba rĩ, togũgĩethana twagĩethanire. Ndacoka Mwethana rĩ, how mweciria atĩ no mũhote gũthaka mĩthako ya ngerekano niĩ hamwe? Ona ndiathiĩte gũthaka ngĩthiĩ kũrĩ we, niĩ ndathiĩte tuonane mũrata. Akĩnjĩra, "Ĩhĩ, tondũ wiki ĩno yothe ndĩrona ta itekuoneka rĩ, mũthenya wa Wednesday rĩ, ta tũtangĩcemania hana, tondũ nĩ ngathiĩ gũcuti kĩna." Niĩ ngĩthiĩ rĩ, ndarĩ na nguo ĩrĩa ũnyonaga nayo. Warutĩte kũ nguo ĩyo? Nguo ĩyo rĩ, ndahetwo nĩ mũndũ ĩ kĩheo, ĩ njerũ. Akũhete wĩkagĩre ĩyo? Ahete nguo ĩyo, na nĩ wandirikania ndĩna ka event, ndĩna ka kagongona o kanini ndĩrenda kũmwĩkĩra, kũmũcokeria. Ah, ndiakiuga. Nĩ sawa, nĩ tũkũruta. Ndĩrenda gekorwo ĩ surprise. Ĩĩ, no tũkũmũ surprise ehe. Akĩnengera nguo ĩyo ĩ njerũ, tondũ ndiarĩ na nguo ya gũthiĩ kanitha hĩndĩ ĩyo. Ndathomaga kanitha wa nguo ici ndaihu. Rĩu ndiarĩ na Rĩu hĩndĩ ĩyo nguo wekagĩrwo nĩgetha hĩndĩ ĩyo ndwamenyete ũhoro ũyũ? Ah, hĩndĩ ĩyo kandakĩmenyete ũhoro ũyũ, rĩu niĩ ndiakĩrĩ wa nguo ndaihu. Nĩ wamenyete nguo cici rungu rwa mĩrĩo hĩndĩ ĩyo? Kandoĩ. Wacoka ũka kũmenya thutha? Ai, ndacoka rĩu gũka kũmenya ũhoro ũyũ Ũhoro thutha. Ũhoro ndũkorwo wĩragwo ũhoro ndũrĩ haha, wĩ haha. Ndwarĩ hau. Wĩ haha. Rĩu warĩ haha. Niĩ ngĩkĩmenya ũhoro. Ah, Rĩu ati ũkĩmenya ũhoro ũkĩoya nguo. Rĩu we nawe nĩ ũndehire na tũtirĩ tũrakinya hau. Ngĩkĩheo nguo, no ahete ci njerũ. Akĩnjĩra atĩrĩrĩ, "Nguo ĩno kuma ndatumithia rĩ, ndĩmĩkĩrĩte rita rĩmwe." Ngĩmwĩra nĩ nguo itarĩ nayo ya gũthiĩ kanitha ĩ, no tondũ tũthiaga gĩthomo, we athomaga kanitha wa agendi na niĩ ndathiaga kanitha wa disciple. Ĩĩ, na nguo nĩ ihananaga. Nguo nĩ ihananaga. Rĩu agĩkĩhe nguo ĩyo. Ahe nguo ĩyo rĩ, rĩu nani ndaikaikara nĩ ndakoretwo ndaruta gĩtambaya, no nĩwona ũrĩa We ũrutaga hingo ciothe- gĩtambaya no ũrehitha. We kĩũria nĩ atĩrĩ, we ũtũrĩte na gĩtambaya kĩa disciple? Ii, ndatũrĩte na gĩtambaya kĩa disciple. No rĩu nĩ hakinyire handũ na ngĩruta, no rĩu no ũrehitha, nĩ ta ũrehitha. Ĩĩ, ndũrĩ ũretĩkĩra biũ nĩ Ndũrĩ ũrutĩte. ũretĩkĩra nĩ ũrutĩte. Rĩu niĩ ndakĩruta rĩ, nguo ĩno ngĩona rĩu tondũ ndirĩmĩkĩraga rĩ, ah, reke ndĩmĩtwarire Dada Sara, tondũ nĩ mũrata na nĩ nyonaga nĩendete nguo. Oh, nguo ĩyo rĩ, we wamĩtwarire Dada Sara? Niĩ ndamĩtwarĩire Dada Sara tondũ hĩndĩ ĩyo ndarĩ na nguo specific ya gũthaka. Wamuonaga na ĩno, ũkamuona na ĩno, na tondũ nĩ ndendete ũrĩa ekaga rĩ, niĩ Eh, of ngĩmũtwarĩra course. nguo Na ĩrĩkũ. of course, ũmũthĩ ona niĩ nĩ nyendete Dada Sara mũno. I love his content. That guy is so creative. Very. Very. Rĩu rĩ, ũkĩona rĩu rĩ, ndĩna nguo, nĩ ndĩrokire Rĩu na niĩ ndĩna nguo nĩndĩrokire, haha. Na nginya ndĩna nguo njerũ haha, onokorwo nĩ ndĩmĩkĩrĩte rĩmwe. Ngĩmũtwarĩra. Ndamũtwarĩra rĩ, ndimenyaga andorire ũguo akĩnjĩra atĩrĩrĩ, "Taharũkia nguo ĩyo ũkire nayo ĩ, twambe twĩke ona tuone." Rĩu nĩ Dada Sara wakwĩra Rĩu ũguo? Nĩwe wanjĩra ũguo, na thire niĩ kũmũgeithia kũ ta mũrata tondũ nĩ ngĩũkire na tũtikĩrĩ tuonana. Niĩ ngĩharũkia nguo. Muonana nake nĩ mwahagire? Ayeni. Nĩ mwakicire? Aca. Nĩ wega ngakĩũria tondũ rĩu nĩ ũgĩũkire rĩ, ngũkĩaga gũkũria nĩkĩ na ndĩũkire. Ah, Ngũgĩ nĩ twahagire no tũtiagĩkicire tondũ tũtiakĩrĩ endwa. Ĩĩ, nĩ arata, you know. Twarĩ arata. Ehe. Eh, rĩu ngĩkĩmũnengera nguo akĩnjĩra atĩrĩrĩ, Ĩkĩra nguo ĩyo. Tekĩra nguo ĩyo arĩ we. Ũyũ mũndũ ũcio anga nĩ mũndũ. Nĩ tonetio nĩ Ngai. Nĩ wamenya mũndũ rĩu, mũndũ mũndũ wĩ roho-inĩ rĩ, anga ona ndũmenyaga tondũ anjĩrire atĩrĩrĩ, tekĩra nguo ĩyo arĩ we twambe twĩkĩona. No rĩrĩ ũkona atĩrĩrĩ ona itegũtinia rĩ, nona mũndũ ũcio ũrĩa ena atĩ no wende onawe ũtuĩke ndarĩ na ũiru. Nĩ kuona onete. Kai, that is powerful. Nĩ kuona onete. Wenda Dasara nĩ ũkona Ngai na maitho. Tondũ rĩu ũngĩcera na mũndũ rĩ, ta rĩu we ũguo tũraria nawe rĩ, obviously ona thaa ici no ndĩragũthoma. No ndĩrona Nĩ nyendete waganu. Nĩ wendete ngũgĩ. Nĩ wendete ngũgĩ. Rĩu rĩ. Ĩĩ. Dada Sara akĩnjĩra ta harũkia ĩ twambe twĩke wĩ mũiru wakwa. Ngĩharũkia, ndaharũkia rĩ, tũkĩamba tũgĩka video ĩmwe reke tuone ũrĩa ĩgũthiĩ. Agĩposti ngĩrumwo. Ũkũrumwo nũ? Online. Eh. Makĩnuma atĩ ũcio ona ndangĩhota ta mũtu ndangĩhota tawe anga andũ anga ciathire ciikũrũkire. Akĩnjĩra atĩrĩrĩ, na tondũ nĩ ndĩrona no ũthake rĩ. No egũkũhe chance ĩngĩ. Nĩwe mũnjĩri atĩrĩrĩ, na tondũ nĩ ndĩrona no ũthake njoki ĩ, teka atĩrĩrĩ, tondũ nĩ tuona mũtumia nĩ warumwo mũno online. Ndiũĩ kana nĩ gũtharia thariri video ĩyo kana nĩ kĩ ndiũĩ, tondũ nĩ ndamwĩrire niĩ nĩ numirwo mũno matharia video ĩyo. Akĩnjĩra reke ikare hau, no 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 twĩke wĩrĩrĩ, ta reke tũgerie wĩ mwana. Tondũ nĩ ndĩrona wĩna kaũndũ ũngĩka, we wĩ mũthaki. Kai no arakũhe chances ingĩ. Niĩ ngĩthaka ndĩ mwana, no na ũrĩa mũndũ aumaga Gulf, ũgakora mbeca iria wathũkũmaga ũgĩtũmagĩra aciari rĩ, ciarĩirwo ciothe. Of which in many instances that's what is happening. Ona nĩguo gũthiaga. Tũgĩgĩthaka, tũgĩgĩthaka ũguo, reke video ithiĩ, ndĩ mwana wake, reke ithiĩ. Akĩnjĩra nĩwona rĩu ũũ. Rĩu njĩra yaku nĩ ĩno. Rĩu haha nĩho, rĩu tũtigũtiga. Nona rĩu twanjĩrĩria hau, twaninire mĩaka Ĩna. ĩna. You know, sometimes reke ngwĩre nĩ atĩrĩrĩ, wa mbere ngwĩre nĩ atĩrĩrĩ, nĩ kũrĩ andũ mũngĩtũngana nake mũtũrĩre wake ũcenjie. Ĩno ĩ nĩguo. And one of them, I have a lot of respect kũhetũkĩra mwanake ũcio wĩtagwo Dada Sara. Ũngĩtũngana na mwanake ũcio maica maku no nginya macenjie. Nawe no nginya mũiguane. Kĩrĩa anyitaga ũguo. Nawe ũsubmit. Gũsubmit kĩ Ngũgĩ? Wathĩke, ũnyihe wathĩke. Ũthikĩrĩri werwo wĩke ũũ ũgeka ũũ tondũ nĩ arĩ rĩrĩ nĩ ahotaga gũsense iheo na cikahota gũthiĩ kũrema na kuma hĩndĩ mũgĩthaka ĩgĩkũhe ũgĩkĩmenyekana. Niĩ ndamenyeka ng'ongo na ng'ongo ĩ. Niĩ ndamenyeka ĩ nginya kũndũ ndetaga niĩ nĩ niĩ ndetaga mbote na goka. Niĩ nĩ nĩ ndetaga mbote ya goka. Tiga thaa ici rĩu. Rĩu tiga hĩndĩ rĩu thaa ici rĩu ndangĩũka. Tiga thaa ici atĩ rĩu thaa ici ndangĩũka. Hĩndĩ ĩyo ndamwĩtaga agoka. Agateng'era. Atĩ kana. Nĩ okire kwĩ hĩndĩ nginya ndamwĩtĩte njũnũ kũu Dada Sara mathakagĩra gwĩtagwo njũnũ. Kwĩ hĩndĩ ndamwĩtĩte na agoka. Ĩni. Na tũgĩthaka no yani nĩ endete ũrĩa njĩkaga. Yani hĩndĩ then relationship yanyu nĩ we rĩu kutuka nĩ mũhotire kũingĩrana nake wega mũno mũno mũkĩhota gũthaka nake hĩndĩ wega nene. Biũ wega biũ twaingĩranire wega biũ nginya ũndũ mwambĩrĩirie nginya gũcukwo mwĩna relationship atĩ kana nginya aciari Ngũgĩ nĩ monaga ta mwĩna ndũgũ, monaga andũ aya tũtigĩtie hanini kuguo ngemi. Hĩndĩ ĩyo nake ũyũ ndararinga itherũ akirĩte oki. Aca hau no Dada Sara ndakoragwo e mwaganu. Dada Sara we we okorwo nĩ wĩra nĩ wĩra. Okorwo nĩ wĩra nĩ wĩra. Nona mũndũ mararutithania wĩra nake nĩ hinya. Nĩ hinya mũno akũringa itherũ. Nĩ mũndũ we wakinya nĩ wĩra nĩ wĩra. Hakinya nĩ wĩra nĩ wĩra ona mũgũgĩkoma nginya ũrĩrĩ ũmwe. Wonage tarĩ arũme erĩ me ũrĩrĩ. We onawe mwana koma na Dada Sara ũrĩrĩ ũmwe. Atĩ kana. Jehova Ngai ũngĩ nĩ ayumĩria. Wathate bae. Ĩni wega. Na nĩ mũgũkoma gũkĩ? Ĩ wega no ndarĩ kĩrĩa ti mwaganu. Dada Sara ti mwaganu. We njĩra ĩrĩa atuire amĩrora nĩ amĩrora. Ona mũgũgĩkoma nginya mũiganĩrĩire magũrũ. Ndarĩ kũu. Ndangĩkũhutia. Ona ndekwĩhutithia ũguo. Aca, we ona waigua ta ũrangiĩka rĩ, nĩwe umaga ũgathiĩ gĩtĩ-inĩ. Nowe ndaragiĩka. Ndakoragwo kũu. Yani we nĩ mũndũ very focused. Biũ hau no ndĩmũtetere, ndirĩ ndona mĩaka ĩyo na ĩyo ĩna twaikarania nake rĩ, ndirĩ ndona. Ndarĩ akũringa itherũ. Na twaneka nginya maũndũ maingĩ mũno mahana nginya ta kũmwe ihana tarĩ wendo twĩ naguo. No ndarĩ kũu. We gwakinya nĩ wĩra nĩ wĩra. Nĩ wĩra nĩ wĩra. Ehe. Ĩĩ. Hĩ, rĩu rĩ na mũgĩtindĩka, no mũgĩtindĩkana nginya hĩndĩ mwagĩkinyĩra handũ rĩu. Nginya rĩu harĩa twagĩkinyire handũ rĩu tũgĩtigana. Tondũ gũkĩragwo nĩ harĩ ihinda rĩa gũciarwo, ihinda rĩa kũgimara na ihinda rĩa gũkua, ihinda rĩa gũtigana. Rĩu rĩ, Ũndũ na ihinda waima rĩaguo. kũu ũguo rĩ, wacoka mwahota atĩa gũka ningĩ kũnyitana na Mbote? Mbote rĩ, twacemanirie nake handũ. Ona nĩ niĩ ndamwĩrire atĩrĩrĩ twĩ story-inĩ, Ngai no niĩ nĩ ndĩraumire kũrĩa, akĩnjĩra Ngai tigana nĩguo niĩ mangwendete kĩ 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 kĩ. Ngĩmwĩra nĩ ndĩraumire. Nĩ ũkwenda personal kana nĩ kwenda wĩra ũrĩa ũrutaga? Kwenda ũrĩa njĩkaga. Mbote nĩ mũndũ ũngĩ wendete ũrĩa njĩkaga biũ. Hatarĩ yani, hatarĩ ũhinga. Nĩ ũrĩ wona mũndũ ũkwendete hatarĩ ũhinga? Hĩndĩ ĩyo ona nĩ anjĩndoragĩra biũ. Rĩu akĩnjĩra atĩrĩrĩ, no angĩkorwo mũtihena hĩtania atĩ gĩthemba gĩa, ti kũhĩtania mwahĩtania gĩthemba gĩa atĩ mũtigacoka kũrutithania wĩra rĩngĩ rĩ. No ũkĩambe ũke, ngwaria na Wanjirũ ĩ, wambe ũke rĩu gwakwa wĩ maid. O rĩu nĩho character ĩno ya gũkorwo wĩ maid yaciarĩrwo. Ngĩmwĩra hatirĩ na thĩna, njũke rĩ. Ngĩnjĩra roka. Niĩ ngĩroka. Tũkĩamba tũkĩgũtha video. Reke ĩrĩe. Wow, nake Ngai ũyũ kũrĩa kũu nĩkuo agwetereire mũno. Niĩ reke ngwĩre rĩu ningĩ kũu nĩkuo ndakorire Ngai anjoheirie kĩhingo-inĩ gĩakwa Mbote. Kĩnjĩra ũka mwana wakwa. Ũtũrĩte ũkangũtue kĩu wendaga gũgatuĩka. Ũka rĩu ngũtue kĩu wendaga gũtuĩka. Niĩ kwa Mbote ndathiĩ rĩ, niĩ reke Ngai reke Ngai, niĩ ona ndiũĩ nguga atĩa. Megũkũreceive atĩa na Wanjirũ wake? Mani receivire wega reke ngwĩre, makĩnyamũkĩra tondũ onao nĩ mendete ũrĩa njĩkaga. Rĩu ningĩ haha ndĩ maid rĩ, twamba twageria kĩndũ, tondũ ona nĩ kũgeria twageragia twambe tuone. Twageria kĩndũ rĩu ningĩ andũ makĩamũkĩra. Ngai matũhe favor. Niĩ ma ndamũkĩrwo ndahĩmbĩrio ũguo. Rĩu na niĩ rĩ. Rĩu Ngai nake Ngai waku ndakomaga kayore. Ngai wakwa ndakomaga kayore. Reke ngwĩre Ngũgĩ, gũtirĩ kĩndũ kĩega ta gũtuĩka mũhoi. Nĩwona ũngĩgatuĩka mũhoi hĩndĩ ciothe ma Ngai nĩ akuonagia njĩra. Na ũngĩkehoka Ngai gũtirĩ hĩndĩ agagũtiganĩria. Niĩ nĩ njũĩ Ngai ndatiganagĩria mũndũ wothe mũmwĩhoki. Tondũ ndakwĩra video cianyu ciarĩ ya millions, millions, Niĩ millions. gũtirĩ video ona nĩ kĩrĩa ciothe ndacigĩte haha igũrũ gwĩtagwo gũpini. Gũpini. Gũpini haha igũrũ. Mita, gũtirĩ video ĩthe wa mita, mita, mita. Nao andũ acio magũca, you know, yani andũ mena ngoro njega matirĩ na thĩna nawe. Matiarĩ na thĩna na niĩ. Ndikũmaigĩrĩra. Marĩ na, manyi, mahĩmbĩirie na wendo na makĩni support biũ, biũ, biũ. Merutĩire na ngoro ĩmwe, na ngoro theru, na matarĩ na wĩiru. You know, the good thing kĩrĩa kĩratũma niĩ enjoy tondũ othe nĩ amũrĩo. You know, I just Othe feel nĩ good. othe nĩ mũrĩo family. Gũkũ tũkoragwo, gũtirĩ mũndũ ũngĩũka gũkũ wĩ ngo-, ithuĩ tũrĩ andũ a ngoro njega. Ithuĩ tũtikoragwo twĩna thĩna wa gwakĩria mũndũ ũrĩa ũngĩ mũcumaa. Ithuĩ tũgwakagĩria nĩgetha ũthiĩ ũgatuĩke kĩndũ. You know, I love Danda Sarah, na timu yake. Mbote na Wanjirũ, they are amazing people. You know, you know, rĩu magũ support nawe nginya waigua no imĩra rĩu. Hĩ, niĩ ma nĩ support ĩ, tondũ ngĩthiĩ kwa Mbote rĩ, ndarĩ na followers ngiri 40. Hakinya ha, rĩu twagũtha video, ngwĩciria twagũthire video igĩrĩ, video igĩrĩ ithatũ, ngĩringa igana. Ihenya ta kũhĩte? Igana. Ndwetĩkagia nĩwe? Niĩ ndiĩtĩkagia. Ngĩũkĩra rũcinĩ rĩ, ngĩkora mani postĩte na makandĩka congratulations commander. Hĩndĩ ĩyo wĩ toro? Hĩndĩ ĩyo ndĩ toro. Kwanja nĩ ndirikanaga kwarĩ Sunday. Ngĩũkĩra ngĩkora nĩ nginyirie igana, ndĩrarĩ 40. Ĩka wĩna thimũ njega atĩa? Niĩ hũthagĩra iPhone. Hey, Niĩ kuma hũthagĩra gwa Phone Place. Kuma gwa Phone Place Kenya. Ĩĩ. Na gĩkĩ reke, ta reke ngwĩre, gĩkĩ kĩarĩ kĩheo Ngũgĩ. Kuma kũ? Gwa Phone Place. Gĩkĩ kĩarĩ kĩheo tondũ ona John nĩ akenaga mũno. Wamenya rĩu hĩndĩ ĩyo, hĩndĩ ĩyo nĩguo nda, hĩndĩ ĩyo nĩguo ndaingĩrire gwa Phone Place. Ndĩ kwa Mbote, nĩguo ndaingĩrire gwa Phone Place. Rĩu nake arora maũndũ marĩa ndĩreka ma Phone Place, Anjĩrire Ũmenye tondũ na- anjũragia atĩrĩ kwanja anjũririe atĩrĩrĩ nĩkĩ ũngĩenda ũngĩenda Tondũ ngũhe John nake atũsupportaga igana kwa igana. Anjũririe ũngĩenda ngũhe kĩ. Ngĩciria, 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 ngĩona na rĩu tondũ ndorete gwĩthondekera brand rĩ, na ndirĩ thimũ njega ya gũcutaga content rĩ, na no ngũthiĩ ũguo nani Ngai ehe gĩkundi gĩakwa nĩgetha ũrĩa ndananyitwo guoko nganyita mũndũ Nawe ũkanyita guoko rĩ, mũndũ ũngĩ. Nganyita mũndũ ũngĩ rĩ, ndiuge gathimũ. Hĩndĩ ĩyo rĩ gũtiaumĩte iPhone 17, 16 nĩcio ciarĩ kuo hĩndĩ ĩyo. Ũkĩgũthĩrwo gathimũ. Ngĩgũthĩrwo 16 ngũgĩ. Nawe mũtũrĩre waku wacenjeria hau. Mũtũrĩre Ehe. Niĩ ngĩringĩrwo ga 16. No kĩambĩrĩria wĩra wa Na content hau. ngĩanjĩrĩria wĩra wa Rĩu rĩ, content hau. nĩkĩ wendaga kwambia hĩndĩ ĩyo? Hĩndĩ ĩyo rĩ, ndendaga o kwamba gũikara ndĩ ika. Wĩthiĩ wĩthuthurie, wĩmenye. Ndĩthuthurie, ndĩmenye ũrĩa ndĩrenda, ndĩmenye ũrĩa ingĩka. Rĩu na hau nĩho ndamenyire gũtirĩ ũndũ itangĩka. Ehe. Niĩ nĩ ũkũheo wĩra handũ thibitarĩ-inĩ, ngatuĩka ndagĩtarĩ Ngũgĩ. Na ũhoro ũkagĩrĩra. Niĩ nĩ ngũheo kũndũ thukuru ta Gorgeous. Ngakorwo ũhoro nĩ wagĩrĩire, ngathiĩ ndĩ mwarimũ. No menya rĩu wĩ komanda na wĩ mwarimũ rĩu andũ. Komanda mwarimũ, komanda ndagĩtarĩ, rĩu andũ nĩ mendaga kwĩrorera mũno. Komanda ndagĩtarĩ ndegũtũragĩra arwaru. Rĩu tũndũ ta tũu ũguo ngĩona ai ũguo no hote. Na hau nĩho Ngai akĩndeithĩirie. Nona Ngai ateithagia wĩteithĩtie. Rĩrĩa onire mũndũ ũyũ nĩ endete ũrĩa ekaga, mũndũ ũyũ nĩ eĩtĩkĩtie, reke ndeithie Na nĩ mũndũ ũyũ. anjĩtĩkĩtie. Na mũndũ ũyũ nĩ anjĩtĩkĩtie tondũ gũtirĩ kĩndũ kĩega ta gwĩtĩkia Ngai. Atĩ Ngai, Ngai rĩu thabarĩ gaka twarana na niĩ. Nĩũĩ Ngai nĩ aiguaga. Ngai akĩnyita guoko niĩ tũgĩtwarana nake nginya hau nginyĩte thaa ici. Rĩu thaa ici you have your own brand. Niĩ thaa ici I have my own brand. Ĩĩ. Rĩu ndĩna ciũria ta ithano ngũkũria haha wa mbere. Ũria. Na ici nĩ ciĩtagwo mwaki mwaki na nĩ ngũkũrĩtie oro rĩngĩ. Nĩ ũrĩ wa date Dada Sara? Aca, tũtirĩ twakorwo twĩ ndũgũ-inĩ ya kĩwendo na Dada Sara, tiga kũrutithania wĩra. Ĩndĩ akwĩra ona twanakoma ũrĩrĩ ũmwe na tũtihutanirie. Ona tũiganĩrĩire magũrũ na tũkĩnyitana. Na mũtirahiũha? Aca. No we nĩ wahiũhaga. No wende kũmũdate? Dada Sara, aca. Ndingĩhota, tũngĩtindaga tũgĩtheka. Haya, no wende gũcoka kwa Mbote gũthiĩ na mbere na kũruta wĩra? Aca. Ndũngĩenda? Aca. Rĩu harĩa nginyĩte thaa ici rĩ, nĩ hotete kwĩrũgamia. Rĩu nĩ ta gũcoka na thutha, ndingĩenda. Na ningĩ nĩ warerirwo ndũngĩgĩtũra handũ hamwe. Ndũngĩtũra ũreragwo. Ĩni. Kĩũria kĩu kĩngĩ ndatinda ngĩkũria ndũretĩkĩra kũnj-, nĩ ũrandĩti Hadi Sam? Aca. Ndĩcicia, gũtakĩrĩ mũndũ ũngĩkũria. Kamaka ndingĩmũkana kamera-inĩ. Ndũngĩmũkana kamera-inĩ. Aca, ndiramũndĩti na tũtirandĩti, no ndakwĩra onake nĩ ndĩ wĩiru wa ũrata, na nĩkĩo ũkoraga ona kaingĩ rĩ tũtiracera na Dada Sara. Tondũ rĩu rĩ, agwĩtire kana ndĩmwĩtire mena mũndũ. Na rĩu niĩ nyendaga gũkorwo nĩ niĩ ndĩo. Nĩ ũrĩ wamũrũmia gakeki? Hadi Sam. Aca. Tamaka. Tandora. Ngũgĩ ndirĩ ndamũrũ. Ndirĩ ndamũrũ. Ndirĩ ndakwĩra ũndore tũrorane ũguo. Tũtikĩrorane Anthony. Ndirĩ ndamũrũmia. We! Ii, tamakama. Haya. Ii. Nino nĩ wĩikarĩte na Dada Sara na wĩikarĩte Mbote. Ũngĩrwo choose one of them, Dada Sara or Mbote? Mbote. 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 Ehe. Ĩni. Na ndinauga ndĩna mahati. Na ndinauga ndĩna ũru, no ingĩ choose Mbote. Okay. Nginyie hau. Nginyie hau. Wĩna timu yaku? Thaa ici rĩ, niĩ ta reke ngwĩre ũrĩa ndekire nĩgetha rĩu andũ manjie kũnũmĩrĩra. Ndiendaga kũhana ta ndĩrenda nũ ũyũ ũhanaga industry-inĩ ĩno rĩ, ũngĩka, ũngĩ, yani ũngĩtuĩka we, ũngĩtuĩka we, mũndũ endaga gũtuĩka we, no ũngĩhana ta ũrenda kwĩgerekania na mũndũ rĩ, ona nĩ ũgũaga. Ũguo niĩ ndiendaga kũhana ta ndĩrenda kwĩgerekania na mũndũ atĩ rĩu ngĩe na gĩkundi gĩakwa atĩ rĩu nĩ ũrũme ndĩhũre gĩthũri atĩ ngĩe na gĩkundi gĩakwa. Aca, niĩ tiguo ndekire. Niĩ ndekire atĩrĩrĩ, o Friday nĩ ndakoragwo na kaũndũ ndĩreka. Ona rĩmwe nĩ ngũthiĩ ona itekũruta wĩra kwa gate pass, ngamwĩta Hadi Sam, ngatinda kũu ngĩmwĩta Hadi Sam, Hadi Sam ngĩhaimbaga metha igũrũ kũu. Ũgakora andũ nĩ marerorera. Aya, ũgakora mũndũ nĩ anjĩra wĩkaga video ciaku rĩ, no ngũ join, agoka, ngamwĩra niĩ cutaga Friday, agoka, ũngĩ akanjũria agoka. Na thaa ici reke ngwĩre, mokĩte andũ akuĩ 20. Arĩa mangĩenda gũteithĩrĩrio na brand ciao cituĩke cia gũkũra. Nĩ gũkĩte andũ hakuhĩ 20. Rĩu ngĩona atĩrĩrĩ, kaba thakage series nĩgetha o mũndũ akonerwo handũ, tondũ nĩ moka andũ aingĩ mũno, na niĩ ndiumĩte nyitĩte mũndũ handũ guoko, nĩ gũtũra ndĩratũrĩte ndĩratũrĩte Ũnyitĩtwo, nyitĩtwo. Ĩ. Rĩu ngarigwo atĩrĩrĩ, andũ aya othe tondũ nĩ moka, nĩ ngũmahota ngwĩka atĩa ngũgĩ? Rĩu reke thondeke series nĩgetha o mũndũ akonagĩrwo kanya. Niĩ ngĩthondeka series nĩ ũkoraga rĩmwe nĩ ndeka, kwĩna ũhiki wa komanda, kwĩna ihu rĩa komanda, kwĩ hĩndĩ nĩ norete mũno nginya kũratuĩkaga rĩu mũndũ Wĩ ũyũ rĩu mũritũ, Hadisamu nĩ arutĩte wĩra. Nĩarutĩte wĩra. Rĩu noguo nĩguo ndagĩthondekire, na nĩngĩkoragwo na series kũrĩa mwena wa YouTube. Ĩĩ. So rĩu thaa ici wĩra waku rĩu nĩ kũmenta arĩa angĩ. Rĩu wĩra wa nĩ ngeragia mũno, tondũ he mũthikabu njĩtĩkĩria ndĩmũgwete wĩtagwo Bishop Mwangi Zakayo. Kwanoka andũ aingĩ mũno kanitha ũcio wa Bishop Mwangi Zakayo. Niĩ nĩ abundithĩtie kĩndũ, hĩndĩ ĩrĩa andũ moka nona kwĩna kĩndũ thĩinĩ wa mũndũ ũcio, ndahingagĩrĩria mama amĩrĩ Lincoln, tondũ maumĩte kũu, onaga hena kĩndũ thĩinĩ wa mũndũ, ekũmuoya amũige harĩa mbere, amũrere, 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 ona nĩ igana rĩ, akamwĩra rĩu thiĩ We ũkahunjie. wĩtindĩke, Rĩu ĩ. thiĩ ũkahunjie Ngai. Ndendaga kũmenya atĩrĩrĩ, ndendaga yani gwĩka gwĩciria atĩrĩrĩ, mũndũ ũyũ ndarĩ na following nene, ndekũndunya acirika, kana ndegũthiĩ na kũu agĩe na acirika ingĩ kũngĩra, ndakoragwo kũu. We nĩ akũrere, okorwo wĩna following kana andũ nĩ aingĩ, kana nĩ makwendete makũrũmagĩrĩra, kana andũ, we thiĩ na arĩa mũgũthiĩ nao. Rĩu niĩ nĩ abundithĩtie kaũndũ. Ta rĩu niĩ brand yakwa wonaga tarĩ kĩ? He we yaku rĩ, ndũcagũranagia na ndũrĩ ngoro ya wĩiru, kana ona korwo nĩ ũrĩ ngoro ya wĩiru, ngwĩciria nĩ ũngĩagwĩte tene. Ah, ũndũ ũngĩ onawe nĩ wendete kũrera, tiga nĩ harĩa ũtakoragwo Na gwakwa niĩ wĩra wakwa nĩ gũkũhe platform. Nĩ gũkũhe platform. Ĩ, ĩ. Tondũ onawe no ũkĩendaga mũndũ akiumĩre handũ. You're right. Hĩndĩ ĩrĩa ndoka haha, ndakwĩra he mũndũ ũranyonire harĩa na araigua ndauga ndirĩ na kamera, na mũndũ ũcio arangũrĩra, nĩ njũĩ nĩ ũkenaga, ti kũrakara, na hĩndĩ ĩyo ĩngĩ nĩ ũkanjĩta. Ona matangĩkĩngũrĩra, niĩ ndiga atĩrĩ, menyere atĩrĩ, wĩragwo atĩrĩrĩ, kũgwatĩria mũndũ ũrĩa ũngĩ mũcumarĩ ti kuga atĩ waku nĩ ũkũhora. Nũĩ nĩguo. Na ndũĩ rĩrĩ kĩrathimo gĩaku gĩkorwo Ngai akĩbangirie gũgagĩtũngana nakĩo haha rĩ, nĩ tũtũngane nakĩo. Nĩguo ngũgĩ. Ĩĩ. So now you are doing well. Niĩ thaa ici so far so good, ndingĩ complain. Are you dating? Ũhoro ũcio nĩ ũritũhaga mũno, ndimenyaga nĩkĩ, tondũ rĩu nguga atĩa, ndirandĩti. No gakeki no ũrakĩrũma. Gakeki nĩ nũmaga ngũgĩ, tondũ gakeki nĩ nũmaga ngũgĩ, tondũ rĩrĩ ngĩrĩ o mũndũ na nĩ ndĩrarĩa ngahũna. Ndĩrarĩa ũkahũna, na nĩ ũmwe wa mabataro ma mũndũ. Ĩni. Ah, rĩu niĩ gakeki Rĩu no mũcirika ũyũ witũ wa ngĩrũmaga. disciple. Mũcirika wa disciple rĩ, Nĩagaũkire. rĩu nĩwamenya no mũndũ Nĩ kwĩanagwo rĩngĩ. Ĩĩ. One day at a time. Ai, once in a while. Ĩĩ. Ĩĩ, kwĩ hĩndĩ wĩiguaga rĩu ndingĩkirĩrĩria. Ĩ, ndũngĩkirĩrĩra nĩguo. Ĩni. Na ihinda rĩa gũkena nĩ rĩa gũkena. Ihinda rĩa oh, nĩguo kũhere thugire ũndũ na ihinda rĩaguo. Ihinda rĩa comedy, ihinda rĩa kũina gospel, ihinda rĩa gũka kwa Ngũgĩ wa Karanja, ihinda rĩa gũkĩrũma keki tũthiĩ. Ai, Andisamu ndarĩ na mũnyaka. Ah, Andisamu rĩ, Andisamu tigana Rĩu rĩ, but wambe nĩ gũkwĩra atĩrĩrĩ, kĩmwe wambe nĩ gũkwĩra congratulation. Thank Ithuĩ nĩ you. tũkenaga rĩrĩ mũndũ ũkũrĩte na mũndũ tũrona atĩ nĩ akũrĩte from one level to the other. It is always a pleasure kuona atĩ nĩ ũkũrĩte na ũgathiĩ kũndũ kũnene mũno. Kĩu nĩkĩo gĩkeno gitũ, na nĩ tũkwenda gũcokeria Ngai ngatho nĩ tondũ waku. So tũkwĩra atĩrĩrĩ, mĩaki ĩyo rĩ wakĩirio rĩ, tondũ nĩ njũĩ ithuĩ tuona gwakĩria mĩaki rĩ, rĩu thiĩ ũgakĩria andũ arĩa angĩ. Ameni. Go and mentor many people. Mũndũ mũhuro ũyũ wario ũmbĩtwo akirĩte legacy atĩ tiga nĩ toguo ũraiga, tiga nĩ dada Sara, tiga nĩ Ambote Njogu manyitĩrĩire ũguo nĩgetha ũtũre, ũtũre mũtũrĩre waku nĩ ũra impact andũ arĩa angĩ na mĩtũrĩre ya andũ arĩa angĩ, na maũndũ mothe magathiĩ magĩcenjagia, tondũ nake Ngai rĩ, Ngai atakĩrĩ mũndũ. Rĩu rĩ, ithuĩ rĩu no content, content. Rĩu no content, content rĩu thaa ici. Hatirĩ ũndũ ũngĩ na kũruta wĩra. Kamera nĩ ũragĩire? Kamera ndirĩ ndĩragĩa, no Eh. nĩ ndĩrehoka Ngai. Eh. Ĩĩ, no kũgĩa. Ĩĩ. Ĩni. Tũkĩrĩkĩria, ciugo ciaku cia mũthia nĩ irĩkũ? Mũndũ ndũkĩre mũndũ agĩkũgũrĩra gakamera haha, no ũkorwe na mũndũ ũngĩ ũkenagio nĩ ũrĩa wĩkaga. Mũndũ ũkenagio nĩ niĩ hau, na rĩu akĩona kũrĩa ndĩ na mabiriri akauga rĩu Rĩu ũrĩa kĩona ndegũka onani mzigo. Ndegũka kũrũgarũgĩra itĩ-inĩ na metha igũrũ kũrĩa, anyunagĩre metha kũrĩa nyũmba. Ĩĩ ĩĩ. Rĩu niĩ ciugo cia mũico ingĩra mũndũ hau rĩ, especially arĩa mareyũkĩrĩria, mũndũ atuĩke mũhoi. Mũndũ Wĩhoke Ngai. Wĩhoke Ngai kwanja, tiga kwĩhoka mũndũ. Ũtanehoka Ngai, wĩhoke rĩngĩ. Ũtanehoka mũndũ, tamba wĩhoke Ngai. Ngai nĩwe ũteithagia mũndũ. Ta korwo niĩ nĩ ndaumire kwa dada, ndauma kwa dada ndathi kwa Mbote, ndauma rĩ, ta korwo nĩ ndakuire ngoro rĩ, niĩ ndigwĩciria thaa ici nĩ ingĩrĩ harĩa ndĩ thaa ici, tondũ ona nĩ tondũ yani ndĩrona ngĩka maũndũ ona itekaga ndĩ nao. No nĩguo. Kĩrĩa Ngai endaga ũmarutanie kĩu gĩ thĩinĩ waku. Ĩĩ. We ũkũre. We ũkũre. Na rĩu wakĩrĩkia gũkũra rĩ, rĩu ũgagĩthiĩ ũthiĩte. Rĩu ingĩenda kwĩra mũndũ wĩ hau ũreyũkĩrĩria atuĩke mũndũ mũhoi, ehoke Ngai, acoke arute wĩra na kĩo, erutanĩrie, like nende ũguo ende ũguo ekaga. Ta rĩu nũĩ kwĩ mũndũ wĩkaga ũrĩa ekaga, he mũndũ ũthakaga ũmũthĩ na rũciũ noke akanoga, akona rĩngĩ atĩ ndinona views, rĩu ndigũthaka rĩngĩ. Niĩ ndaikarire na Dada Sara mĩaka 4. Ũtegũkua ngoro. Mĩaka 4. He mĩaka 4, no wamenya ti mũthako. Ti Ngũgĩ mũthako. wĩikarĩte na mũndũ. Nĩ training nditũ. Nĩ nditũ. Ndaikarire nake mĩaka 4. Ũguo nĩgetha ũke kwĩrũgamia ta acio mekwa Dada Sara rĩngĩ, mũndũ athiaga hau mweri mĩeri 6 akanjia gwĩthũna gũkũ akiugaga, ah, ndĩ kwa Dada Sara, rĩu no nyume ona komanda agĩthire akĩrũgamia. Niĩ ndaikarire nake mĩaka 4. Ona he rwĩmbo cirwanjipĩigire atĩ rĩkia kũrugwo hĩe. No nginya ũrĩkie kũrugwo, wambe ũrugwo ũhĩe. Ĩĩ. Namba ya thimũ mũndũ ũngĩenda gũkwarĩria? Mũndũ ũngĩenda kũnjarĩria, namba yakwa ya thimũ rĩ, nĩ 0745 783 861, 0745 783 861. Ĩyo nĩyo namba yakwa. Ĩyo nĩ personal. Ĩyo nĩ namba personal. Ndaheana personal. Ĩĩ, 07 45 783 861. Ĩyo nĩyo namba ya komanda. Rĩu kĩũria gĩakwa nĩ atĩrĩrĩ, rĩu endia thimũ, rĩu tũrĩkĩrĩrie. Rĩu Gwa phone please. Rĩu rĩ, ona itambĩte kwendia thimũ, tũtiambe tũmaririkania Big Voices. Big Voices Festival, ĩyo nĩ ya nĩ event Ya millennials. Ya millennials, tũrekĩra millennials kwĩririkania cia hau gabere, mwago wa hau gabere, na ĩgakorwo harĩa Tatu City, tarĩki nĩ 6 June. Ĩĩ. Na tigiti, tigiti mũndũ ũngĩenda kũgũra tigiti wa Big Voices? Ũngĩenda kũgũra tigiti wa Big Voices, ũrathiĩ o kũrĩa kwa Mad Fan. Ũgathiĩ ũrathiĩ, nĩ tũheanĩte kĩrĩa, ta rĩu ũngĩthiĩ page-inĩ yakwa nĩ ndĩmĩpinĩte ĩ hau, ũgũthiĩ click kĩrĩa ĩyo, ũcoke wĩingĩre kũrĩa kwa Mad Fan, ũgĩtuĩke wa kwĩgũrĩra tigiti na nĩ ũrarengerwo. Ĩĩ. So oguo tũrakwĩra, it is as easy toguo tũragũtaria. Big Voices, they are here with us. Na mũgetĩkĩra gũkĩnyitanĩra hamwe na ithuĩ date 6, nĩ maũndũ mothe nĩ Mũgetĩkĩra mabangĩte. gũka. Gũra tigiti, ukai tũthiĩ tũkenanĩre tũrĩ ithuothe, na nĩtũgũcokia ngatho cia mwanya. Ĩni. No kuga our core business no gũthiĩ na mbere na gũkwenderia thimũ. Nĩguo. Angĩkorwo wĩ hau ũguo nĩ ũrabatara thimũ legit, thimũ ya kĩrathi kĩa igũrũ, kana nĩ ũkwenda gũcenjia thimũ yaku, wathiĩ gwa Phone Place tafadhali nĩ ũgũkorwo ũkĩgũra thimũ, na thimũ cia mĩhĩrĩga oro yothe, tablet cia ciana, speaker cia bluetooth, indo ciothe cia mĩhĩrĩga yothe wathiĩ gwa Phone Place, especially uge ũronire gwa Komanda kana kwa Google wa Karanja, nĩ ũkũheo discount. Na ĩyo no njĩra ĩmwe ya gũthiĩ na mbere gũtũ promote na njĩra njega. Tũkoragwo kũrĩa Nairobi Bazaar House. Ũngĩthiĩ kũu first floor kũu ũguo, uge nĩ kũu ũguo, maũndũ maku mothe megũkorwo makĩrũmbũiyo na njĩra njega. Tũgacokia ngatho cia mwanya mũno. Thank you for coming. Ndirĩ ndegwĩka interview hana ũguo, ndona ũkĩrĩ oro smart Ĩĩ, ũguo. Ngoragwo ndĩ smart, Ngũgĩ. Wĩrũmĩraga keki biũ, mwana witũ. Ah, niĩ nĩ ndĩrũmagĩra tondũ rĩu Ĩĩ, rĩ, ũgũgĩka atĩa ngwĩka Ngai? atĩa? Rĩu nĩ njĩke atĩa Ngai? Thank you mwĩrori ũyũ. Tũrĩa ndakwĩra tuma kũrĩa gwa kũrĩa mũciĩ nĩ Genesis, harĩa rĩ na harĩa tũraka mũciĩ nĩ handũ hakuhĩ mũno. Handũ hakuhĩ mũno, twaria ndagĩka less than 10 minutes. Less than 10 minutes. Gũka haha. Tondũ nĩ barabara-inĩ ũguo tũmera gũkũ gũkũ kwa Fineland tũkwendagĩria broti kũndũ gũkũrĩte. Ti story ũrerwo atĩ atĩ bara na atĩ Ũrakũra. ngarana kuraru anga Aca. barabara na yakwa, aca. Kũndũ ũroka ta rĩu kwa mũhiano ũtekũgeithia rĩ, ta muonie nĩ ibazi ũrĩa harĩa. Haha. Ũyũ ũyũ ũrũgamĩte oro ũguo ona ũtegũtuonania haya, ũkamwena ũyũ ũngĩ. Ah, ũyũ ũyũ nĩ ibozi ũrĩa ũngĩ gũkũ. Gũkũ nĩ kũndũ gũkũrĩte na kũndũ atĩ ona wona ũguo nĩ ũkuona nĩ kũndũ kwega. Introduce to us Genesis Phase 2. Asante sana. Ĩĩ. Ngugi wa Karanja. Ndakena no wa gũkuona rĩngĩ. Na mbere nĩ kuoya kanya gaka gũcokeria ngatho mũno andũ a eroreri aku. Nĩ matwelcomire gũkũ kwa Ngugi wa Karanja na The Morio Family na wendo mũnene mũno. Twaigua tũtĩĩkĩte mũno na tũkanyiha. Gwĩ ciana iria mangĩkorwo makĩnyona rita rĩa mbere, marĩtwa njĩtagwo CPA David Ndũgũ na nĩ niĩ CEO wa Fineland Properties. Fineland Properties tũndiraga na wendia wa mĩgũnda gũkũ Murang'a County na icigĩrĩra ciacio, na twĩna project nyingĩ, na nĩtũkoretwo nĩ tũrarĩ na project tũramĩtaga Genesis Phase 1. Twaugire tũmĩte kĩambĩrĩria tondũ nĩkĩo kĩambĩrĩria gĩa gũkũ The Morio Family, na ĩrarĩ just 5 minutes kuma haha Genesis Phase 2, na nĩtwatuĩkire wa gũthiĩ kũu tũkĩonia customer aitũ, tũkĩgĩa na a lot of inquiries, na actually ona ndĩikerire customer magĩũka magĩkena nĩ kũndũ kwega, kwĩna maĩ, kwĩna thitima, na tũkĩmĩrĩkia yothe, na tũgĩũka kũmonia ĩno phase kĩrĩa Genesis two. Phase 2. Already project phase, Genesis Phase 1, arĩa mwa investire na ithuĩ, title deeds Ciĩkuo. Ciĩkuo, na gwĩcia nĩ tũramonirie kũrĩa ofici-inĩ citũ kũrĩa Keno. Koguo karibuni sana. Title cia phase 1 nĩ nyũmũ, na nĩ tũrenda kũmera Genesis Phase 2 is here with us. We mwĩroreri wona this video na wĩ nĩ ũrenda kũ start journey yaku na kuonia mũgũnda, rĩngĩ wana konwo nĩ ũkoragwo na desires ta rĩu kũrĩa tuma kwa mũtumia ũcio, Madam Eunice, nĩ angenia mũno nĩ faith. Nĩ wĩtĩkio. We ũtũraga wĩraga Mwathani, niĩ no nyende mũgũnda, no ũngĩkahe kũndũ mũgũnda nĩ ngakena, nĩ ngagũcokeria Imagine kũndũ ngatho. gũkũrĩte, neighbors Kũndũ gũkũrĩte, mekuo. Wĩna deposit peke yake, ũkaũigĩrĩre ũire, Mwathani, we nĩ ugaga indo ciothe njega nĩ ciaku, niĩ nĩ nda take step of faith ta nyũmba ĩno ya gũkũ Madam Eunice ũyũ tũrakĩra. Niĩ Mwathani ndĩrenda kwĩgwatĩra kĩa mwaka ũyũ. Ũkawambia that journey with us, na tũgũtuĩka a kũwalk nawe. Cia ici ciĩ haha nĩ Nĩ cigana? Mũigana wacio nĩ kĩ? 50 by 100, na nĩ kũndũ kwĩna maĩ, kwĩna thitima na access ya barabara, na wona ũrĩa tuoka thukuru ciĩkuo nyingĩ, na kwĩna mĩkawa, Getaway Resort ĩno na gũkũ kĩanda. Nĩ kũndũ kũra develop mũno mũno rĩngĩ, na andũ aingĩ nĩ marakorwo makĩũria atĩrĩrĩ, why Murang'a County? Murang'a County kwĩcia kwĩna a lot of reasons ya kũ-invest Wambe na mbere Murang'a. nĩ njikaraga gũkũ Kĩharũ. We ũikaraga gũkũ Kĩharũ. Kĩharũ. Connectivity ya gũkũ Kĩharũ, kana that is Murang'a town, wenda gũthiĩ Nairobi nĩ ũkuma gũkũ ũthiĩ wĩra nginya Nairobi, tondũ ndũkiumaga gũkũ no ũgagĩthiĩ. Then with this issue ya county government ĩoka, kwĩna project ĩrekwo na the county government ĩno ya industrialization park ĩno ya Kabati, na kwĩna a lot of investment iria irakorwo gũkũ. Kĩrĩa ĩrakwĩra, the value and the appreciation nĩ igũkorwo ĩgĩthiĩ na mbere mũno o gĩthiĩ ĩkĩambatagĩra. Koguo we wona video ĩno, take a step of faith, ũka ũinvest na gũkũ. Nĩ kũndũ ũngĩaka mũciĩ wa gũikara, nĩ kũndũ ũngĩũka ũngĩenda kũrĩithagia tũnyũmba, you want to put it for speculations, na value mbeca ciaku ũngĩiga handũ rĩ, he mathabu andũ matakoragwo magĩka, ĩbatiĩ ĩkorwo ĩkĩneneha na more than the rate of inflation. Ta rĩu haha ũngĩgũra kĩa gĩkĩ 650, niĩ ndĩ guaranteed, I'm very very guaranteed atĩ next year January gĩkinya, mĩeri ĩyo yatigara, kĩa kĩu nĩ ũkendia million, a million. You know that one ũngĩka percentage rĩ, is that's a percent of more than 10% na appreciation yaku kana return rĩ, ũgĩthiĩ kũ invest kũndũ guothe rĩ, mbeca ciaku ibatiĩ gũkorwo igĩcokia return more than the rate ya inflation rate, tondũ inflation rate ĩkoragwo ĩkĩmaanisha value ĩrĩa mbeca irate value nayo. Koguo angĩkorwo ũragũraga kĩndũ na ciringi 100, cicoke mwaka ũgĩthiĩ gũthira rĩu ũragũra kĩndũ kĩu na 110, ndona mbeca icio kĩndũ no kĩrĩa kĩmwe gĩticenjetie, no nĩ kĩongerera ciringi 10, so that 10% rĩ. Koguo kĩndũ gĩkĩ nĩgetha ũhote gũkakĩgũra wega na with easy rĩ, ũbatiĩ kũigĩrĩra kana kũ-invest handũ hagakũhe na rate ya more than 10% and above. Koguo andũ nĩ mabatiĩ gũkorwo investment ciothe ũgũkorwo ũgĩka, ũke ũigithie, na nĩ twĩkĩte mathabu na twamĩre our study nĩgetha tũke kũ-invest na handũ nĩ tũkũrĩte. There are those factors iria determinaga growth ya handũ. Koguo woka we investera na kĩa haha 650, tũrĩa ciendagia 660, twaheana discount for the 10 people. Arĩa megũka a 650. mbere 10. Yes, and they'll get value for their money. So we wona video no tuika wa ku contact through mobile number kana WhatsApp 0768 88 99 23, na tũgũkorwo tũkĩwalk nawe njĩra o kahora kahora, tũkwerethere the process ya ownership, na ndũkorwo nĩgetha ũrana kono, we take you a slow to slow journey, ũtuĩke wa kwĩyonera wa ownership mũgũnda na ũtuĩke wa gũkena. Na nĩ tũraugire The percentage ya proceeds citũ rĩ, part of it nĩ tũgũ set aside ya gwĩka CSR project ya gũteithĩrĩria gũpartner. Ta rĩu mũciĩ ũcio tuma kwa Madam Eunice, nĩ tũpartnerĩte nawe nĩgetha tũtuĩke wa kũ make sure nĩ twa transformera mũndũ ũcio mũtũrĩre wake, na nĩ njũĩ ũguo nĩguo Ngai endaga. You're right. Yes. So thank you. Toguo twakwĩra tũkĩte gũkũ, ĩno nĩyo Genesis phase 2. Ũguo twakuonia neighbors me gũkũ, kwĩna maĩ, tarĩu kwĩna maĩ tũrĩga gũkuonia me haha ma neighbors. Gũkũ nĩ kũndũ very ready. Angĩkorwo wĩ hau ũguo, hũra thimũ thaa ici 0768889923 nĩgetha wĩgĩre na ng'ũndũ haha. So na nĩ tũrahingũria wabici njerũ toguo ũraigua kũrĩa mwena wa Keno, hau Menta, kũu Menta marĩ ũngĩũka first floor, ũkore F3. Kũu nĩkuo F3, tũrĩ. Kũu Na namba nĩkuo. citũ cia thimũ nĩ twagĩkũnengera. Itegũtinda ngiuga mũno, nĩ njũĩ, without even saying a lot, gũkũ tũrĩ atongoria arĩa othe wĩigua a Murang'a, gũtirĩ mũndũ ũtarĩ na mĩgũnda gũkũ ũguo, na project ingĩ mwĩrĩga erĩga kwendio nĩ kambuni ĩngĩ ya wendia wa mĩgũnda. So nĩ kũndũ kũrakũra na njĩra ya ihenya mũno. So take advantage of the season na maũndũ mothe nĩ mekwagĩrĩra. Karibu sana.